maihoirwo ni matukuya na mathogota maingi aikari a matura ma Bushana, Gathanji, Kanyoni na Kiriko ni marorũnganire nginya ceceni-inĩ ya gũtheria mai na kũrũgamia mĩhang'o magĩtĩtie mwene kandarathi mwako-inĩ wa ndemu ya Karemeno. Imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie mũingĩ kũrũgamia mĩhang'o nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makinyanĩire ikĩro cia kũheo wĩra kwĩimwo mweke waki-inĩ wa ndemu ya Karemeno. No gũkũ andũ aitũ matũrĩte ha na gũtirĩ wĩra marenda. Ithuĩ tũtirĩ na ũru kana kĩ, bata nĩ twarĩkwo 70%. Twĩra 70%. Bandĩke cio ngĩthate tũtirĩ na mbara. Bata witũ nĩ tuone atĩ mũndũ nĩ rathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo kwĩgwatĩra wĩra mwako-inĩ ũyũ kũringana na aikari ũrabatara kũhakana na gatagatĩ ga ciringi 500 nginyagia 1000 nĩguo kũheo wĩra wa moko, 5000 wĩra-inĩ wa ũtereba na 20,000 harĩ atwarithia a matinga. Maũndũ marĩa areka waga ihaki ndũngĩandĩkwo. Woka wetua mujuaji wona maũndũ marĩa marekeka gũkũ to kumbũra ũgabutwo. Okorwo nĩ ta Mũgĩkũyũ woka ndarĩ na mũchansi wa kũmũrĩria ũndũ. MCA a icigo cia ũmbunge cia Chania na Gĩthobokoni, Martin Gĩthaiga na Njenga Nginya nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kuga arĩa mahetwo mawĩra mwako-inĩ ũyũ maumĩte kaunti ĩngĩ na ti kaunti ya Kiambu. Twarikia kũmaka mũno nĩ rĩtire twanengerwo haha nĩ Chinese aya me gũkũ tondũ nĩ ronania nĩ mandĩkĩte andũ 40 no out of andũ 40 andũ 21 nĩ a Kiambu, andũ 18 nĩ akuma na nja na angĩ 26 matarĩ list-inĩ na tũmaigĩte haha na tũtiramenya nĩ yakũ othe nĩ ageni ona mũtirĩ mũndũ wĩ kĩbandĩ. Twacoka twamaka mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ Kiambu nĩ itũra rĩtagwo Nyando nĩ hĩndĩ twaneo list na gatiganĩte andũ arĩa othe mandĩkĩtwo kũndũ gũkũ. Andũ arĩa mandĩkĩtwo gũkũ nĩ makĩria marorete andũ 100 na andũ arĩa twaneo list yao nĩ andũ 40 kĩndũ na thĩinĩ wa andũ acio andũ 19 marĩtwa matinaonekana me wĩra kũndũ gũkũ. Andũ acio angĩ matereba mena haha nja nĩ merirwo mehithe nĩgetha tũtikamenya. Mwena-inĩ wake mwene kandarathi nĩ eteteire na kuga nĩ mũhuhu ũkoretwo ũgĩtambio na gũtirĩ ihaki amũkagĩra nĩguo kũhe andũ mawĩra. Hatujawanyima hizi chances ya. Ni vile tunangojea acha hiyo kazi open up vizuri and then now we'll give them the chances in a more huge number. Tafarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkarĩka mweri-inĩ wa gatatũ mwaka twerekeire na gũtanywo gũtungata a Kenya 180 mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, Thika, Juja na Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa nĩ Wambui wa Maina.